Nĩguo kũreharehe motungata ma thirikari nene hakuhĩ na mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu, wabici ya ũkũria wa matũra gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge ĩ mũtaratara-inĩ wa gwakĩra maabitha wathani wa matũra wabici na nyũmba cia gũikara. Na nĩtũkoretwo na mũrandi ũyũ nĩtwakĩte nyũmba ta ici kuma thĩ handũ hatararĩ wabici, nĩtwakĩte kĩndũ 9 na tũkarenovate ingĩ, ciothe hamwe nĩ kĩndũ 13. Taũni-inĩ ya Kĩawambe na Gaitega nĩ kũmwe aikari matarĩirio ũrĩa marathiaga thabarĩ ndaya gwetha motungata maya. Tũrathiaga kilomita kuma 5 gũthiĩ kũrĩa gwetha ũteithio. Mũndũ ena kabatarĩki nĩ kaũndũ kanini, rĩngĩ nĩ ng'ombe ĩrĩire mũgũnda wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ ũbataire kwĩra headman nĩgetha oke agũteithie, ũkahũra njĩra ũgathiĩ kũrĩa. Rĩu no njugire nĩ ndacokia ngatho mũno makĩria. Mũbango ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo kũnina ciĩko cia wĩkinaĩ, kuona aikari a matũra maya makoretwo magĩteta ũhagũku wa ũgitĩri. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩ atumia mananyitwo kĩa hinya. He mũirĩtu watinangĩirio haha tũcunjĩ, no rĩu nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ikinya rĩrĩa rĩkinyĩte mheshimiwa witũ, nĩ tondũ ona gwaka wabici teno ya ACC nĩ kũgĩte ũgitĩri. Mũndũ ũrĩa ũngũka ena rĩciria rĩa gwĩka maũndũ moru rĩ, nĩ ekũmenya nĩ kũrĩ na thirikari, tondũ mareciragia thirikari ĩikaraga taũni, no rĩu thirikari nĩ ĩkuhĩrĩirie itũra rĩrĩ. Koguo nĩ tũkenete tondũ nginya nĩ tuongereirwo thirikari ĩngĩ. Gũkũ tene kũrakoragwo gũkĩoperate thigari 3, na rĩu nĩ kwaga gwa gũikara. Rĩu kũraoperate thigari kuma 10, koguo ĩno ĩrarĩ post tene, rĩu nĩ station. Thutha wa nyũmba ici kũrĩka gwakwo, mũmbunge wa Kiharu NYORO nĩ orĩtie thirikari ĩtĩkĩre gũtũma maabitha a borithi icigo-inĩ icio. PDF no yakire kĩndũ gĩtagwo brick and mortar, gũka tũgekĩra nyũmba ta ĩno ĩkoneka na ĩgakorwo nĩ nyũmba. Nyũmba nĩ yendaga andũ, cibu akĩrĩ ho, no nĩ tũrabatara thigari kũrĩa tũrakĩra thigari, tondũ gwaka to nyũmba yonekage na marangi ma thirikari. Gwaka nĩ nyũmba ĩgie andũ a kũiga ũgitĩri na kũrehe ũtungata hakuhĩ na raia. Thutha wa tabarĩra ici ciothe kũrĩka, rĩu kĩrĩa gĩatigara nĩ thirikari nene kũrehe aruti wĩra nĩgetha magateithanagia na mũingĩ ĩta njĩra ya kũgacĩrithia ũgitĩri matũra-inĩ. Ngĩribotera NYORO TV kuma Kiharu, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.